Mirongo iri na kenda mweri turi wa kana mwaka wa 2026 ngihoka ati mambo iko sawa sawa haria hothe uri feel welcome thiini wa tabarira tukiambaniriria no korwo wi guku bururi-ini ona kana nja wa bururi karibu sana twambaniririe riu tutindikane uguo nginya hindi ria irikihanda thaa 4 cia utuku ni ithaa riria tuganiria andu eri mendaine magitonya mirengeti-ini. Oh yes, asante sana. Thank you. Nigetwo Man Simon. Nina nijitagwo Kata na tuoka kuhomuka. Yes. Udona haha na Wanjiko wa Wanjiru. Kana Wanjiru wa Wanjiko. Wanjiko wa Wanjiru. Wanjiko wa Wanjiru kuma kuria merere. Kuria mazira ma Githomo. Gacagi kanini gatari bara. Atire bara. Ni mwateithikire. Kuingira na hau hanyu ni mwateithikire kana Tire twateithika. I know. Ona main road bado. Ona main road mutiteithikite. Nikio rekagira guku. Merere mwena uriku? Mwangi. Kuria mwena wa kora twitaga kuria kwanyu. Ni Mathira. Uyu wake wa muri mocio. No ndiroria ni mwena ni Mathira mwena uriku? Mwena wa Kiamwangi. Kiamwangi ri guthina kura kirima-ini? Guthi kirima-ini? Tioi. Kiriganitie nako niguo geramuri. Kuriganitie Kiamwangi riganitie nako kani hakuhi. Muragi ate muingagirira. Jabo. Muingagirira Jabo. Oh. Riu no anyita riu. Riu ndanyita. Haha Jabo ngiriru. Kore Jabo karatina. Ndega mutonyagira haha haria Jabo haria maguta-ini. No mutonyagira. Ukambata straight fio. Tororete kirima iguru. Ugacoka kinya Kiamwangi PCA-ini ri ukahura kona. Ugaikuruka. Indi urathie naki? Indi urathie naki? Kwina matakaya? Na sienta. Sienta igautwara na kuu. Kuguo riria gutari sienta mwathiaga naki? Maguru. Haya. Haria sienta gukuigwo gucoka uthie naki? Riu haria sienta gukuiga ri ni walking distance kinya gwa cucu. Tondu muiritu uria ungi nake ukaga haha. Ucio nake no nginya enyue nduthi iguru wende kana ndege. Aigo ni occupy. Haria occupy kumuiga ri. Aigagwo hakuhi na haha gathaia nja. Akaingira kilomita 14. Akaingira kilomita 15 na nduthi. Na nĩiraga kũmũrũda rĩu akaiga atĩrĩ hatie bata. Hatie bata. Uko sawa? Niko salama kabisa. Nĩtuonanĩte mwaka ũyũ? Nĩtuonanĩte. Ndĩranyitĩrĩire Muthoni bado. Juzi tu. Ona ndamaka nĩ kwaga kũmũkora tũrathiganĩrie nake haha wega hwaĩ. Kuma na rĩrĩ, kuma na activation ya sawa. Eke ndĩmũtetere ũmũthĩ. Rĩu nĩwe ũtũmirwo. Na kairi tukaugenda karona mbeca cia njagatia na turatiganire nake haha nginya gukiuraga na ndangiuga rucio ndire kuo ni ngathi ndinja aratwirire turarie thayo abaira tutongea ni pandie era pandiem riu ndaragia kiraga na ni athi kuigire umuthi na rucio so gwo riu ukorwo hathi kuigire ngukorwo haha thiko igire mubange kwi undu cenjetie mbere ya tugikubangite ndugakorwo riu ningi turabanga mundu mubange asa ndire gutiri undu uri uracenjia nginyagia haria tukinyite uria wari iyo uguo ona tutakeninite mweri ndona ta wikarite we asa no ndu thiku cia marahapeni na mathaa riu oratiga kuotara mweri ondu fataraga nginya kiumia ihinda tari ngikorwo mwiritu ona no akorwo ni muhandire ithigi kumane gatagati ka haria twatiganĩire na haha korwo ni muhandire ithigi na akorwo na ni arugangite kwa mundu ucio ni arugangite thiku ici maundu marateng'era muno tondu maingi marekerwo nginya kiria marekerwo mitandao-ini nginya na okorwo ni tawe kuga mundu ria winake ugatumira muciari waku mbica ukamuromete ndio huyu ono twinake kwa ihinda rĩrĩ koguo gũtirĩ ũndũ ũcenjetie asa ũhoro ũcio wambĩrĩirie haha rĩu ndingĩ forward ta mũmenyithĩtie. Very good. Na ndũretigĩra mbura? Well, ti gũkuurĩra gũgũkua kana kũrĩa ũikaraga drainage ĩ sawa? Gwitũ drainage ĩ sawa.
Okay, no wega nigetha cucu wanyu akaigua guo. Gwitũ gũtirĩ na mafuriko, we thank God. Akĩmenya kũrĩa ũragĩikara ti ta gũtihanaine na merere. Ũndage gweterera ũcoke kũu. Rĩu rĩ mũndũ ũrĩa nĩ mwagĩtiganire. Mũrutaga wĩra nake. Ũrĩkũ? Ũyũ wa kana gĩkombe kĩnene gũkũ na mbirika. Wa cai? Arĩ okwo ndarĩ na ũru. Ndoria kana nĩ mwatiganire. Gũtigana atĩa? Expound. Gũtigana andũ ũrĩa matiganaga. Gũtigana gũtirĩ kũngĩ, gũtigana nĩ atĩ andũ erĩ me ndũgũ ya kĩwendo, na to ndũgũ ya kĩwendo, kũmenana. Tũtakĩrĩ nayo. Ndũngĩkuo bivindaga mũtarĩ ndũgũ. Ni content. Ĩyo ti content. Ti content yau. Au atirĩ content. Akuĩtwo bivindage. Nĩ kĩoi. Nĩ kĩoi. Etagwo kĩoi. Ti master. Ũrĩ ũcio. Akuoyo ti master. Akamũkua bivindage. Ĩni. Kogoragwo kũwe. Arĩ kũ TikTok kana Facebook? Ndĩ ndĩmũ Facebook. Atĩrĩrĩ. Ndĩcionagĩra kũu, no nĩ wega ũgaikagia ritho na TikTok. Kagia ritho kũndũ guothe, nĩgetha ũkamenya thĩ ũrĩa ĩrathiĩ na arĩa mũrutaga wĩra nao ũrĩa mareka. No marĩendana me wĩra-inĩ meco-inĩ ĩmwe. Atĩrĩrĩ, ndũĩ bata nĩ kũrĩa thandi bũrũ ndĩkamenye. Tondũ mangĩ nĩ kũrĩ police gũkũ. Yes. No rĩu rĩ. Ĩyo yarĩ content. Ithuĩ no kũhĩta ngima. No kũhĩta ngima. Bivindage ti content mũthuri. Nĩ content. Andũ mũndũ ũrĩa arataga mũkũrũ mũno. Mĩaka yaku rĩu wendwa gũkorwo ũgĩkua bivindage. Ĩyo ndĩrauga yarĩ content. Reke njuge koe haha rĩ nĩ tũngĩaciracira, no rĩu tondũ cira no wa mwena ũmwe na niĩ nĩ njũĩ angĩiga ti content. No niĩ itangĩgĩkũhenia. We nĩ gũkuga ngiuga atĩ wacokire kũgarũrũkĩra mũthiyangĩte wendeciiragia nĩ content. We nĩwe wonaga content. Na rĩrĩa akonirie serious nĩho wamũtereire. Mũikia nja. Aca. Hau nĩ twaiguanĩire ithuothe. Kamwarĩ ingĩ ningĩ tinyuĩ mũrĩ erĩ. Ithuĩ mũiguithanĩirie mũkĩiguithanĩria. Na thikũ ici by the way ona nĩ mũreka content nake rĩu. Aca. Ndiĩrĩgĩte kuona. Mathaa maitũ nĩ marahĩngĩcana kidogo. Na ti gũtigana. Aca. Ti gũtigana. Ti mũndũ wakwa advice iria agĩkwĩra mũndũ ũcio ndakoragwo serious in life. Aca. Ithuĩ no content twekaga. Ti mũndũ wakwĩrire kwao nĩ kũraihu. Kwao nĩ kũraihu wona ndanjĩrĩte. Kwao nĩ hakuhĩ na kĩanda sana. Nĩ kambathi. Mũndũ wa kambathi. Wana kũu moimĩragio na itinga. Tarĩ mũndũ wakũringĩire. Ona igua ndĩramenya nginya thikũ ici matireka content. Thikũ ndarigwo atĩrĩrĩ ũmenyeire kũ icio. Arabu rĩ thikũ ici arekĩra content gwake mũciĩ. Tondũ nyingĩ yake nao nĩ AI. Uko na Intel. Arekĩra gwake mũciĩ. Kaigaraga kũ? Ta gũkũ guo Umoja. Na no nĩ nyonaga ta arenda gũcokerera Ngai. Acoka akaremwo. Nĩendaga gũcokerera Ngai akaremwo. Tondũ rĩu rĩ ona ũkĩendaga gũcokerera Ngai rĩ ndũngĩhota gũcokerera Ngai ũkĩrehaga cai gũkũ. Nĩ gũkũrema tondũ no ũrĩheana cai ũrumwo kana ũtwarwo igoti-inĩ. No ũcokie na nayo warumwo nĩ ũrĩcokia. Kana ũtwarwo igoti-inĩ. Ũcio nĩwe wĩna macira marĩa maingĩ thĩinĩ. Ama kambuni ĩno. Thĩinĩ wa kambuni ĩno. Wanjikũ no akĩmakia. Ndaigua nĩ ngũmarũmĩrĩra ona ni nyone rĩ. Nĩ ngũmarũmĩrĩra ndiĩ gũikara harĩa Facebook nĩgetha. Rĩu mwagĩtinda hau na ndũng'ũ nyoro. Mwonaga maũndũ serious. Ndũĩ nayo Facebook nĩ njega roga thimũ yaku kũrehagĩra kĩrĩa wendaga kuona. Rĩu no nginya ũmĩonie no wone Dada Sarah. Wone Mbote na Mũka. Ũndũ cia mũthemba ũcio nĩgetha ĩgwĩtĩkĩrie. No rĩu okorwo mwĩna ndũng'ũ nyoro. Atĩ watoto wasome. Mũrĩonaga mbica cia president kũrĩa tinda.
mwisho tuko watoto wasome. Watoto wasome. You are gone, you are kaput. Karibu sana. Asante. Ntoke na kukuona. Ora ni ndake na kumuona. Na ntuona tukikorora uguo physically it is telling that even inside you have peace. Yes, I do. Mukorora uguo physically ni kuoneria ta he undu hiyo ngikorwo ramenya ithio tutone. Tondu ithio ngitorora ni rora ithio ni tucenjetie. Especially tuka tucenjetie ura githurano kireka atia. Kirakuhiriria. Tondu wa kwamba kurigwo tugacagura. Tondu andu aria othe maigitwo hau mbere ri ko ni kurio ri othe nduri mundu ungikatia ungicagura anyita riu tukagia na horo ci wa kugieka mundu maria marakugia no githurano reke tuge in the meantime in the meantime nikio gikuo nikio gikuo tari una githirwa kana tari kwa andu matinda kuria thingira iregi yes na maino kana mundu ngo ithano imagine maima andu ngiri cigana 6,000 ungigika mathabu macio mahuthu ri mita 3 thiru 30 mita 30 eni wacoka ningi ukira kirite ugo kaigua ministry ya githomo ni agaira ciana ciringi na itaba cia capitation niona kira kiratugia ni maundu ma githurano riu maitu. Now I understand. Yes, you should. No, things are really serious. Yes, they are bad. Very bad. He maundu na mangi statement imwe ministry ingi ciamenya kwina maundu marathi na mbere ta kuthingira-ini wa iregiri ministry imwe igatiga kuruta maundu mangi tondu kou no nita guthirekia andu uria mundu ungikorwo urite uthirikagia mundu utarite no tariri no to wonaga mundu akiuga ati ni kwega mundu akiuga ni kwega no tondu arauga ni kwega arauga mukira uria ungi we arakwira ni kwega ri we niwe wiho niwe wiriko yeah happen. But reke tuge atiriri ihinda riri ni ihinda ria ithurano na riu no nginya mundu eke atia ugerie njira yothe iria iho ugitigana wakiagirithia maundu githomo gutire kundu kirathi aca githurano kio kiroka na githire githomo ona gituire githomagwo ti undu munene turona undu munene. Aya, asante sana na muhuri wa biashara.